Nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwega rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ ngũmwamũkĩra nĩgetha tũrathimanĩrie hamwe mbere-inĩ ya Ngai. We Jehova nĩ ngũkũgoca na ngoro yakwa yothe. Nĩ ngũgana maũndũ maku mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. Nĩ ngũcanjamũka na ngene nĩ ũndũ waku. Nĩ ngũina rwĩmbo ngoce rĩĩtwa rĩaku, we ũrĩ igũrũ mũno. Rekei tũhoe. Jehova, nĩ twagũtĩĩa twĩ mbere-inĩ yaku, na nĩgetha tumbũre ũhoro wa ũnene waku. Cio ngoro citũ ikenyihia harĩwe nĩgetha ciamũkĩre ndũmĩrĩri yaku. Mwathani, gĩa hamwe na ithuĩ na ũndũ wa ũtugi waku, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 2, na ngũthoma kuma mũhari wa 35 nginya wa 36. Na niĩ nĩngethurĩra mũthĩnjĩri Ngai mwĩhokeku, ũrĩa ũgekaga kũringana na ũndũ ũrĩa ũrĩ ngoro-inĩ na meciria-inĩ makwa. Nĩngahanda nyũmba yake itũũra ĩrũmĩte, nake nĩagatungataga mbere ya ũrĩa wakwa mũitĩrĩrie maguta hĩndĩ ciothe. Ningĩ mũndũ wothe ũrĩa ũgatigara wa nyũmba yaku nĩagoka mũinamĩrĩre nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ kĩa betha na kenyũ komũ ka mũgate. Amũthaithe amwĩre atĩrĩ, tahe wĩra ũmwe wa ũthĩnjĩri Ngai nĩguo nyonage gĩa kũrĩa. Ithoma ritũ rĩa kerĩ thĩ kuma thĩinĩ wa Filipi 2 mũhari wa mbere kinya wa 8. Mũikorwo mũrĩ na ũndũ wothe wa kũmanĩrĩria umanĩte na ũrĩa mũnyitithanĩtie na Kristo, kana ũndũ wothe wa kũhoorerania umanĩte na wendani wake, ona kana wa kũgĩa na ngwatanĩro yothe yumanĩte na roho-rĩ, ona kana ũhoro wothe wa gũcayanĩra na wa kũiguanĩra tha umanĩte na Kristo-rĩ, gĩtũmage gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre kuma kũna nĩ ũndũ wa gũtũũra mũrĩ na mwĩcirĩrie oro ũmwe, na mwendaine na wendani ũmwe, na mũrĩ na kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa roho ona meciria. Mũtikaneke ũndũ mũkĩenda kũguna inyuene kana nĩ ũndũ wa kwĩgatha, no ikaragai mwĩnyihĩtie, mũndũ agatuaga mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mwega makĩria yake mwene. O mũndũ wanyu ndakanũrũmbũyagie maũndũ marĩa mamũkoniĩ, no nĩarũmbũyagie maũndũ ma andũ arĩa angĩ onamo. Mwĩcirĩrie wanyu nĩwagĩrĩirwo ũtuĩke ta ũrĩa warĩ na Kristo Jesũ. Werĩ, ona gũtuĩka arĩ Ngai, ndonire kũiganana na Ngai tarĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio, nowe nĩ gũtiganĩria atiganĩrie ũnene wake wothe, agĩtuĩka ta ngombo, agĩciarwo ta andũ gũkũ thĩ. Nake ahana ta mũndũ-rĩ, akĩnyihia, agĩathĩka o nginya akĩũragwo, o kũũragwo kũrĩa kwa mũtharaba. Nĩ ngũmũgeithia o rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Kiumia-inĩ kĩu kĩhĩtũkĩte twaragia ũhoro wa ũtungata wa kwĩima, na gĩthũngũ ũhoro wa selfless service. No ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa ũigĩrĩrĩku wa ũtungata witũ. Ũigĩrĩrĩku wa ũtungata witũ, na gĩthũngũ nĩyo ĩtagwo quality service. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na kahe kũmwĩhoka na kwĩrirĩria njĩra ciake. Nĩ ndĩrirĩirie gũkũra thĩinĩ wa gũkorwo na wĩhokeku maũndũ-inĩ mothe mbere-inĩ ya Ngai. Thĩinĩ wa ũhũri wa biacara na
maũndũ marĩa wonaga andũ magĩka ma ũtungata. Rĩu andũ-inĩ na mũingĩ-inĩ na thĩ yothe nĩ kũrĩ ithimi ihũthagĩrwo cia gũtũma kũmenyeke ũndũ ũrĩa mwĩkagĩra andũ nĩ mũkinyanĩru. Ũmwe wamo kũroragwo maũndũ marĩa mwĩnamo, obici cianyu ũrĩa ihana, ngari iria mũratungata andũ nacio, indo cianyu cia mũrutĩre wa wĩra. Ta rĩu twaria ũhoro wa Safaricom, tũkarora obici cia Safaricom ihana atĩa, mũndũ na nduka ciao na maũndũ mao, kũrĩa tũthiaga gwetha ũteithio, maũndũ marĩa metanĩtio nao mahana atĩa. Kĩu nĩ gĩthimi kĩa mbere. Gĩthimi gĩa kerĩ, tũkĩrora wĩigĩrĩrĩku wa ũtungata, tũroraga andũ aya nĩ mehokekete, nĩ tũratinda tũgĩte network, mũndũ akoigaga thimũ ĩno ndĩranyitana, ti thimũ njũru, nĩ mĩtambo yũrĩte. No tũgĩe na ũma atĩ nĩ tũkũhũthĩra M-Pesa, mbeca citũ nĩ igũkinya harĩa igũthiaga, na rĩrĩa tũrenda gũtũma no tũtũme. Ũcio nĩ ũhoro wa nĩ andũ mangĩhokeka. Wa gatatũ, rĩrĩa twĩna thĩna ta rĩu tũngĩũka kambuni-inĩ ya thitima, twauga twĩna thĩna wa thitima, maikaraga ihinda rĩigana atĩa magĩgoka? Matwĩra nĩ megũka thutha wa ithaa rĩmwe nĩ mokaga. Ũguo nĩguo ũtungata ũthimagwo. Na ũcio ũngĩ nĩ ũhoro kana ũndũ ũrĩa maratwĩkĩra nĩ ũratũma tũigue tũiganĩire, na njĩra ya gũkorwo atĩ nĩ tũiguaga twĩna ũma, ũrĩa mũndũ amenyaga thitima, ndakorwo ndĩna igongona thitima itingĩũra. Harĩa ndenda kũhũra thimũ kwĩ network, ũguo kũgĩa na ũma, ũguo gũkorwo atĩ andũ acio nĩ mamũtungatĩte, kinya ũgakũria ũmĩrĩru wa atĩ andũ aya no mareka ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na wa mũico nĩ ũhoro wa andũ mena ũhoro wa ũmũndũ, kũiguanĩra tha, kana rĩrĩa twĩna thĩna nĩ maũnyitaga ta ũrĩa kũrĩ. Nĩyo na gĩthũngũ ĩtagwo empathy. Nĩ macayaga na ithuĩ kũringana na ũrĩa maũndũ matariĩ. Thĩinĩ wa gũtungata Ngai, kwĩ maũndũ marĩa mathimaga ũtungata, kana ũtungati ũcio wĩna ũigĩrĩrĩku. Na thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa mbere rĩarĩtio ũhoro wa ũtungata wa ciana cia Eli. Na ciana ici cia Eli ciatungataga hekarũ-inĩ, ciathire igĩkoragwo ina waganu mũingĩ na itarĩ na wĩhokeku. Ciyũirwo nĩ ũmaramari na ũkoroku, na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ warakaririe Ngai mũno, tondũ matigana kũmenya kĩgongona gĩkĩ ti kĩao. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na andũ aya maramatungata handũ-inĩ ha Ngai, na maramekĩra maũndũ marĩa Ngai angĩenda mekĩrwo. Ũguo ũndũ wa mbere rĩrĩa mũndũ egũtungata, no nginya ambe yũrie Ngai nĩ arakenio, kana igongona rĩakwa nĩ rĩtĩkĩrĩku, tondũ ũtungata wothe nĩ igongona. Ngai nĩ aregire igongona rĩa Kaini,
na agĩtĩkĩra igongona rĩa Afiri. Na ũrĩa wothe mũndũ ekaga, kĩũria kĩa mbere nĩ kwĩyũria, ũtungata ũyũ wakwa ũtanonwo nĩ andũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku he Ngai? Tondũ gwĩtĩkĩrĩka he Ngai nĩ ũndũ wa bata mũno mũndũ ũgũtungata. Thĩinĩ wa Mathayo 6 nĩ kwarĩtio ũhoro wa Afarisai na ũrĩa mekaga maũndũ mao. Na mwarĩ wa 12 tugaga atĩ ningĩ rĩrĩa mũkwĩhinga kũrĩa irio rĩ, tigagai gũtuũkia mothiũ manyu ta ũrĩa hinga ciĩkaga, nĩ gũkorwo nĩ itukagia mothiũ macio nĩguo cionie andũ nĩ ciĩhingĩte kũrĩa irio. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, icio nĩ irĩkĩtie kwamũkĩra mũcara wothe, no rĩrĩa mwĩhingĩte kũrĩa mwĩhakagei maguta mũtwe na mwĩthambage ũthiũ, nĩguo andũ matikamenye atĩ nĩ mwĩhingĩte kũrĩa, tiga o thoguo ũrĩa ũtonekaga amenye. Nake thoguo ũrĩa wonaga maũndũ marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ nĩ agakũhe mũcara. Ũhoro ũcio wa mũndũ rĩrĩa egũtungata nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrũthĩrĩria Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Ũtungata ũtanĩkĩtwo o maitho-inĩ ma andũ no ũtungata mũndũ erirĩirie ũtuĩke mwĩtĩkĩrĩku he Ngai, na ũrĩa wonagwo nĩ Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Na tũtigekage maũndũ mothe motungata tũmarorereirie andũ na maitho ma andũ. Ciana ici cia Eli citigana gũkorwo na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, tondũ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai nĩ ũtũmaga mũndũ amenye Ngai e kũndũ guothe, na maũndũ marĩa mothe twĩkaga mũndũ gũtungata atungataga rĩtwa-inĩ rĩa Ngai o ũrĩa mwene hinya wothe na ũhoti Ngai mũtheru, mũthingu na mwĩhokeku, na kũinaina mbere-inĩ ya Ngai tũkĩmenyaga ithuĩ nĩ tũnyihĩirwo no tũratungata Ngai mũtheru. Ciana ici cia Eli igĩkorwo itirerirĩria gũkorwo igĩtungata ũtungata mwĩtĩkĩrĩku he Ngai na ikĩrakaria Ngai. Gĩthimi gĩa kerĩ nĩ wĩhokeku, na no tũkũigua thĩinĩ wa ithoma rĩrĩ tũthomire Ngai we mwenyewe akĩaria ũhoro wa kwarahũra ndungata ĩngĩ, akĩmera atĩ na rĩrĩ naguo ũndũ ũrĩa ũkahana kũrĩ andũ ariũ aku erĩ, Hofini na Finehasi, ũgatuĩka kĩmenyithia kũrĩ we na ariũ aku o erĩ magakua mũthenya ũmwe, na niĩ nĩngethurĩra mũthĩnjĩri Ngai mwĩhokeku ũrĩa ũgekaga kũringana na ũndũ ũrĩa ũrĩ ngoro-inĩ na meciria-inĩ makwa. Ũhoro wa wĩhokeku, nĩngethurĩra mũthĩnjĩri Ngai mwĩhokeku. Gĩthimi gĩkĩ gĩa kerĩ kĩ bata mũno, mũndũ gũkorwo agĩka ũndũ na wĩhokeku.
mo ũrĩa ũgekaga kũringana ũrĩa ũrĩ ngoro-inĩ na meciria-inĩ makwa. Wĩhokeku wonekaga rĩrĩa mũndũ anyitana na meciria ma Ngai na ngoro ya Ngai. No ũtungata wĩna ũigĩrĩrĩku, ũndũ wa mbere wĩkagwo ũrorereirio Ngai, ndũroragĩrĩrio andũ. Namba 2, ũtungata wĩna ũigĩrĩrĩku mbere-inĩ ya Ngai wĩkagwo na wĩhokeku. Mũndũ agathiĩ ona ũhũthũ waku wothe. Gũtirĩ ũtungata mũnini rĩrĩa ũrutĩtwo na wĩhokeku. Ũtungata ona ũngĩoneka wĩ mũnene mbere-inĩ ya maitho ma andũ, na nĩ hagĩte wĩhokeku, ũtungata ũcio ti mũigĩrĩrĩku. Ũtungata ũgĩaga ũigĩrĩrĩku wagĩa na wĩhokeku, maũndũ mekĩtwo na wĩhokeku. Kĩu nĩ gĩthimi gĩa kerĩ, na kĩ bata mũno. Kĩa mbere nĩ ũtungata ũrorereirio he Ngai, ona akorwo nĩ andũ maramũkĩra, ũtungata ũcio ũrorereirio he Ngai. Namba 2, ũtungata wĩna wĩhokeku. Na namba 3, ũtungata ũtindĩkĩrĩirio nĩ wendo. Thĩinĩ wa Ngai gũtũma mũrũ wake wa mũmwe, ciugo ciake thĩinĩ wa Johana 3:1, tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ ĩno, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe. Ũndũ ũrĩa watindĩkĩrĩirie Ngai gũtũhe mũriũ nĩ gũtwenda. Ona tũnyihĩirwo na tũkehia, ithuothe tũnyihĩirwo nĩ wega wa Ngai, agĩtwenda, agĩtũrutĩra mũrũ wake wa mũmwe. Gũka kwa Jesu gũkũ mũhuro wa riũa nĩ ũhoro ũtindĩkĩrĩirio nĩ wendo, motivated by love. No ũtungata wothe nĩgetha ũtuĩke ũtungata mwega, no nginya ũkorwo ũtindĩkĩrĩirio nĩ wendo. Kwĩna indo ciĩragwo nĩ andũ arĩa maroraga ũigĩrĩrĩku wa indo, kĩndũ gĩkerwo gĩgetwo counterfeit. Nĩ gĩa kũhananio no ti kĩrĩa kĩo. No ũtungata ũtarĩ wendo ti ũtungata wa biũ, wĩ kĩndũ ndũrĩ na ũma. Ũma wa ũtungata wonekaga rĩrĩa ũndũ ũcio wa gũtungata wakorwo ũtindĩkĩrĩirio nĩ wendo. Thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo akiuga maathani marĩa manene mũno kũrĩ marĩa mangĩ nĩ wende Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe, na ningĩ wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa we mwene wĩyendete. Ũguo nĩ kuonania wendo. No nĩgetha ũtungata ũtuĩke mũkinyanĩru na mũigĩrĩrĩku, no nginya ũkorwo na mũhũri wa wendo, no hĩtũke kĩgeranio kĩa wendo. Ũkorwo ũtungata ũcio wĩkĩtwo tondũ nĩ tũtindĩkĩrĩirio nĩ kwenda Ngai na kwenda andũ a Ngai. Thĩinĩ wa Korintho wa mbere 13, mũhari wa 2 ikoiga atĩ, ingĩkorwo ndĩna kĩheo gĩa kũratha ũhoro na no hote kũmenya maũndũ mothe ma hitho na ngagĩa na ũmenyo wothe,
ingĩkorwo ndĩ na wĩtĩkio ũrĩa ũngĩhota gũthamia irĩma no ndirĩ na wendani-rĩ, ndirĩ na bata ona hanini. Ingĩheana indo ciakwa ciothe kũrĩ andũ arĩa athĩni o athĩni na heane mwĩrĩ wakwa ũcinwo no ngorwo ndirĩ na wendani-rĩ, ndingĩgunĩka. Wendo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na nĩguo wagĩrĩirwo gũtindĩkĩrĩria mũndũ. Maũndũ marĩa mothe kaga makahĩtũka kĩgeranio gĩkĩ kĩa wendo, magatindĩkĩrĩrio nĩ kwenda, tondũ Ngai atũheire mũriũ nĩ kwenda. Na maũndũ Ngai ageka maũndũ nĩ gũtwenda, gũtwĩciria wega. Acemanagia na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ nĩ gũtwenda. Maũndũ gũtirĩ ũndũ mũnene ona ũngĩkorwo nĩ ũragegia andũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũndũ ekĩte maũndũ manene. Kĩgeranio kĩa wendo kĩ bata mũno, no ũtungata wothe no nginya ũhĩtũke kĩgeranio kĩa wendo. Ũtungata ũngĩrega kũhĩtũka kĩgeranio kĩa wendo ndũngĩguna mũndũ. Mũndũ ndegunaga naguo na ndagunaga andũ arĩa angĩ. Gĩthimi kĩa wũigĩrĩrĩku, mũndũ ambagĩrĩra na kwĩyũria atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ndĩwĩkĩire Ngai, no wĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai. Namba 2, nĩ ndĩrawĩka na wĩhokeku, na ndoiga gũtirĩ ũndũ mũnini wĩkĩirwo Ngai angĩkorwo wĩkĩtwo na wĩhokeku. Namba 3, nĩ wendo ũndindĩkĩrĩirie gũtungata ũrĩa ndungataga, kwenda Ngai na kwenda andũ. Ũndũ wa 4 nĩ ũhoro wa ngoro ya mũndũ. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa 2 rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa Filipi, rĩna maũndũ ma bata mũno rĩarĩtie. Mwarĩ wa ithe tũrauga mũtikaneke ũndũ mũkĩenda kwĩguna inyuene kana nĩ ũndũ wa kwĩgatha. Ikaragai mwĩnyihĩtio, mũndũ agatua mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mwega makĩria mwene. Ũhoro ũyũ-rĩ nĩ wa bata mũno, na nĩguo warĩ na thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Na Paulo aringagĩrĩria andũ magĩe na meciria maya. Nĩ maingĩ na gĩthũngũ metagwo attitude, ũrĩa matua marĩa mahithe mũno, meciria marĩa makoragwo me kũu ngoro-inĩ thĩinĩ, mĩoroto ĩrĩa ĩhithĩkaga thĩinĩ wa mũndũ, ĩrĩa mũndũ akoragwo ena gĩtũmi ũtangĩmenya. Rĩngĩ nĩ tũtindĩkagĩrĩrio gũtungata nĩ gĩcindano, nĩ tũtindĩkagĩrĩrio nĩ mwĩtĩo, nĩ tũtindĩkanĩrĩrio nĩgetha twĩgune, nĩ tũtindĩkagĩrĩrio nĩgetha tuoneke. No Jesũ Kristo arĩ na meciria matheru mũno. Ndatungataga nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ tiga kũhonokia mĩtũrĩre ngoro citũ. Gĩai na meciria
o ta marĩa marĩ thĩinĩ wa Kristo, ũrĩa ũtonire ũhoro wa ũngai tarĩ ũndũ wa kwĩnyitĩrwo. Mwĩcirĩrie wanyu wagĩrĩirwo tuĩke o ta ũrĩa warĩ na Kristo Jesu. Were ona gũtuĩka arĩ Ngai, ndonire kũiganana na Ngai tarĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio, no nĩ gũtiganĩria atiganĩirie ũnene wake wothe agĩtuĩka ta ngombo. Gĩai na mwĩcirĩrie ũgarũrĩtwo ũkahanana ta ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Kristo, ũrĩa ũtonire maũndũ macio monene na hinya na gĩtĩo kĩa andũ tarĩ kĩndũ gĩa kwĩnyitĩrwo. Atigire ũnene wothe wa ithe agĩtuĩka mũndũ akĩharũrũka, arĩ na mwĩcirĩrie wa tha na wa wendo. Mũndũ rĩrĩa gũtungata nĩagĩrĩirwo gwĩkithia ũtungata wake kĩgeranio gĩkĩ kĩa mwĩcirĩrie, eyũrie ndĩreka ũguo njĩkaga nĩkĩ? Ũtungata ũyũ ndĩrawĩka nĩkĩ? Nĩkĩ ndĩrenda kũgĩa nakĩ? Nĩ itĩo cia andũ ndĩretha? Nĩ gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ya andũ ndĩretha? Nĩ mwĩtĩo? Nĩkĩ gĩkĩ kĩndindĩkagĩrĩria? Gwĩka ũrĩa nĩ kũganwo? Nĩ gũtĩo? Na maũndũ maya nĩ monekaga thĩinĩ wa Farisai, makĩthiĩ makĩenda gũikarĩra itĩ-inĩ iria cia mbere, kũgeithio thoko-inĩ, maũndũ marĩa ma kũu thĩinĩ gwĩkenia, gũkenia mũndũ wa mũndũ. Gĩai na mwĩcirĩrie ta ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Kristo. Ũtungata nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka kĩgeranio gĩkĩ gĩa kana. Nĩgetha ũtungata ũgĩe na ũigĩrĩrĩku, no nginya wĩkithio kĩgeranio gĩkĩ gĩa kana kĩa mwĩcirĩrie, gĩtũmi kĩa wĩke ũrĩa wĩkaga. Kĩgeranio gĩa gatano nĩ kĩgeranio kĩa kwĩnyihia. Tũrerwo atĩ nake ahana ta mũndũ akĩnyihia, agĩathĩka o nginya kũũragwo kũrĩa kwa mũtharaba. Ũtungata ũngĩaga kwĩnyihia ti ũtungata mũkinyanĩru, ndũrĩ na ũigĩrĩrĩku. Ũtungata wothe wohetwo thĩinĩ wa wega na ũtugi wa Ngai, ũrĩa watwendire gũtarĩ mũndũ wagĩrĩire na gũtarĩ mũndũ mũkinyanĩru. Ti handũ twathire tũgĩka kĩgeranio tũgĩtĩkĩrĩka tũkĩendwo nĩ Ngai. Ithuothe gũtirĩ mũndũ wakinyanĩire na tũtikinyanĩire. Tũhumbĩrĩtwo nĩ tha cia Ngai na wega wa Ngai, na twamenya ũrĩa Ngai e mũthingu na e mũnene, tũkenyihia rĩrĩa tũgũtungata. Ũtungata wothe ũngĩgwa kĩgeranio gĩkĩ gĩa kwĩnyihia na kwĩaga, ndũngĩtuĩka mũkinyanĩru. Thĩinĩ wa ciugo ci thĩinĩ wa Luka 17, ngũthoma kuma mũhari wa 7.
nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndungata ya kũmũrĩmĩra kũrũmĩrĩra mũraũ kana wa kũmũrĩithĩria ng'ondu, na ndungata ĩyo imĩra mũgũnda amĩre atĩrĩ, ũka ũikare thĩ ũrĩe. Githĩ twamĩrire atĩrĩ, thondekera irio cia hwaĩ-inĩ na wĩharĩrie ũnjikarie ngĩrĩa na ngĩnyua, na thutha ũcio no ũrĩe na ũnyue. Ningĩ no agĩcokerie ndungata ĩyo ngatho nĩ gwĩka ũrĩa ĩrĩtwo ĩke. Ũguo noguo na inyuĩ rĩrĩa mweka ũrĩa wothe mwagĩrĩirwo mwĩke, ugagai atĩrĩ, tũrĩ o ndungata itarĩ kĩene, twaruta wĩra witũ tu. Twarĩkia gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tũkoiga ithuĩ tũrĩ o ndungata itarĩ kĩene, tweka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, gũtirĩ gĩtũmi ona kĩmwe gĩa gũtũma twĩtĩe. Ũndũ wothe tũgwĩka, Jesũ akiuga tũkoiga ithuĩ tweka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tweka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũtungata wothe ũrĩa tũratungata naguo no agĩrĩirwo nĩ kũhĩtũka igeranio ici 5 nĩgetha ũtuĩke ũtungata mũigĩrĩrĩku. Wa mbere, ũtungata ũrĩa tũratungata naguo ũkorwo ũrorereirio Ngai. Wa kerĩ, ũtungata ũrĩa tũratungata naguo ũkorwo nĩ wa wĩhokeku. Nĩ twĩyanĩkĩte mbere-inĩ ya Ngai. Ona twĩna mohũthũ, tũtingĩhota kwĩhithĩra Ngai. Twagĩrĩirwo nĩ kwanĩka ũtungata witũ na wĩhokeku mbere-inĩ ya Ngai. Wa gatatũ, ũtungata witũ no nginya ũkorwo tindĩkĩrĩirio nĩ wendo. Ngai nĩ ũndũ wa kwenda Ngai na kwenda andũ, nĩkĩo tũramatungata. Na ũtungata ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ no nginya ũkorwo wakĩtwo thĩinĩ wa mwĩcirĩrie ũrĩa mwega. Nĩkĩĩ tũrenda? Nĩkĩĩ tũretha thĩinĩ wa gũtungata gũkũ? Twĩna meciria ta marĩa marĩ na Mwathani witũ, tondũ no nginya tũnyitane na meciria ma Ngai na ngoro ya Ngai rĩrĩa tũgũtungata, na mwĩcirĩrie wa Ngai we mwenyewe, tondũ oigire nĩ ngwarahũra ndungata ĩgũtungata na wĩhokeku, ĩgĩtwaranaga na ngoro yakwa na meciria makwa, rĩrĩa eheririe ciana cia Eli, nĩguo oigire. Meciria ma Ngai na ngoro ya Ngai. No ha mũico na tiguo mũnini, ũtungata wothe no nginya ũkorwo ũiyũirwo nĩ kwĩnyihia. Mwathani witũ nĩ kwĩnyihia nyihirie, na akoiga twarĩkia gwĩka maũndũ mothe tũkoiga ithuĩ tũrĩ o ndungata tarĩ kĩene, twĩkĩte ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ti wega tukinyie hĩndĩ ĩrĩa yarĩtio nĩ Mwathani witũ, ĩrĩa andũ makarũgamaga mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩake moigaga ithuĩ nĩ twarathaga, nĩ twaringaga ciama, nĩ twekaga maũndũ manene. No amere ithiĩ ndimũĩ, mũtiekaga maũndũ macio rĩtwa-inĩ rĩakwa. Ũtungata wothe no nginya ũikare ũgĩtonyagio kĩgeranio-inĩ gĩkĩ, nĩgetha tũtikanamenye tũcereirwo mũno atĩ ũtungata witũ ti mwĩtĩkĩrĩku. Twagĩrĩirwo nĩ kũhoya tũkorwo na ũtungata wĩna ũigĩrĩrĩku maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũringĩrĩria tũkorwo tũgĩgũtungata na ũtungata wĩna ũigĩrĩrĩku, ũtungata ũrorereirio harĩwe, ona tũgakorwo tũgĩtungata andũ
twakorwo nĩ twĩrirĩirie ũtungata witũ wĩtĩkĩrwo nĩwe. Ningĩ ũteithie gũtungata tũrĩ ehokeku, tondũ gũtirĩ ũndũ mũnini rĩrĩa wĩkĩtwo na wĩhokeku. Ningĩ nĩ ũtũringĩrĩirie gũkorwo atĩ ũndũ ũrĩa tũreka tũtindĩkĩrĩirio nĩ wendo, ti maũndũ marĩa monekaga. Ningĩ nĩ ugĩte tũnyitane na meciria maku ona mwĩcirĩrie waku. Tũteithie tũtigatungate o ũrĩa ithuĩ tũrenda na mwĩcirĩrie wa ũmũndũ, no tũtungate na njĩra yaku na ngoro yaku na ũrĩa ũngĩenda maũndũ mekĩke. Na wa mũico tũteithie gwĩka maũndũ mana kwĩnyihia, tũtekwĩona, tũtekuona tarĩ ithuĩ tũreka maũndũ maya, no nĩwe ũrameka wĩtũkĩire he mũtũrĩre witũ. Thĩinĩ wa ũguo Ngai arahũra maroho maitũ makũhe ũtungata ũrĩa wa ma na wa wĩhokeku, gũgwĩtigĩra ona gũgũtĩĩa. Na twahauguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.